Oreu kambuni ya Kiambu Industries neheanite mutu wa mbembe wa muigana wa ciringi milioni 20 igitanywo kuguna family cia aria matehotete kaunti-ini ino ya Kiambu. Mwandĩkitwo wa mohoro Macewadi wa Murithi nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩno. Iboya aria gavana wa Kiambu akiuria andu ma wendi mwega guteithiriria aria mabinyirirekete kaunti-ini iyo na irio riyukitio na ngoro imwe ni andu ma wendi mwega aria ni aburi ma biathara thutha wao gukorwo makiringithania ciongo kuona uria mangiteithia muingi wa gicigo giki. We will require huge amounts from the estimates that my team together with other supporters have done indicate that to feed a family of 4 in a household for a month, it will require about 6,000 shillings. These are for ordinary things, unga like we have said, rice, some sugar, some mafuta. Itanya-ini ria kubura na murimu wa COVID-19 kaunti ino ni irugurite macini ya kuburia mwaki ya muigana wa ciringi milioni 60 iria iributhikaga kububira ndawa thoko-ini na matura maria mena mugiginyano wa andu kaunti-ini ya Kiambu. This fire engine will for now join the other fire engines that we are using to fumigate our bus parks and all the other facilities to combat COVID-19. Na kuona guoko kuria kubeanaga ni kwega gukira kuria kwamukagira kambuni ya Kiambu Industries iria yoikaine na uthondeki wa mutu wa soko ni bianite mutu wa muigana wa ciringi milioni 20 igitanya gukinyira bamire 85,000 cia andu aria matari no boti bururi-ini kuothe. This is not the time when we think about commercial, think about profits. We have to all join hands to see what we can do. Urugamiriri wa kambuni ino ugite ona gutwika ona mune manywereire gikombe kiruru wonjoria-ini thutha wa mututhuko wa COVID-19 mekuthie na mbere kurugama na Kenya ibinda-ini riri riritu kuria kambuni ino ebianite irio kuria andu akuru na aria makoragwo na mawathe tauni-ini ya Thika. Ngiribotera Inooro TV njetago Masi wa Ndia wa Murithi. Makiria ma family